Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Nakuru hamwe na ahĩtahĩtanĩri a iturwa ngũrani. Mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa president Ndagĩtarĩ Fred Matiangi oire kanya gaka na kuuga gũtirĩ njatũkano o yothe mwena wa mũng'ethanĩro ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Matiangi oho nĩaugĩte arĩ na mwĩhoko amemba a kĩama kĩa Jubilee nĩ makamũhe mweke wa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027. Matiangi agĩthingata mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia kuoya kura nĩguo magakorwo mũhari-inĩ wa mbere gũcenjia wathanĩre mũru ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Tufanye kila tuwezalo kuhakikisha kwamba we have registered to vote. I'm told, nimekaa hapa, I've already been told by young people here that IBC is having single registration centers in the constituencies. I am going to make proposals to your leaders, Dan, on how we are going to do this, and even we in Jubilee will find a way of providing support to this. Because I believe in this. Let us not whine and moan. Let us find solutions. You know, one great leader said, don't agonize, organize. Yeah, don't agonize, organize. Tujipange kwa haya maneno. Na tunaweza kujipanga, tuongee na wale wa IBC, na mobilize vijana in one center, 2,000, 3,000, watu wa IBC wanakuja hapo, wana register the whole day. Even if it's a single registration point, akienda from center to center, na sisi we participate and help in mobilizing, we'll get the votes and the numbers that we require. Rĩu Matiangi akiuga arĩ na itanya rĩa gũthiũrũrũka kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ akĩũria Kenya kũmũhe mweke wa kũmatongoria. This is a journey that we are walking, and this is what will test our political maturity. It will test our leadership skills, our sense of inclusion, and our patience. And for us used here to include people like myself who are interested in national leadership, I'm willing to be as patient as time and the Lord will allow, and stay the course, work with the people of Kenya, and make my contribution and be a leader. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.